Kuma thaa imwe cia hwaini rĩrĩa mĩhang'o ya rũgama kũrũmĩrĩra watho wa curfew, ahũri biacara matũra-inĩ ma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga marararama haugaire matũ biacara ciao iria ciambĩtie gũbunjwo mathaa manini thutha wa curfew. Aĩkorwo ithuĩ thirikari yothe nĩ yatũingata nĩ twathiĩ nyũmba na nĩ twathiĩ nyũmba biũ akora marokĩra kũ koguo thirikari wĩra wao moka matũingata twathiĩ nyũmba na magacokereria kwa nyũmba nĩkĩ akora mareka atĩa ũgakũbunja gũkũ mũtumia nĩ mũbinyĩrĩrĩku mũno ĩno nĩ thukũ ya gatatũ kũbunjĩrwo andũ acio marĩingĩrĩra kũ na thirikari mbaricho rondi yothe ĩrakorwo ĩkĩbĩtũkĩra gũkũ tũgĩka atĩa ona ithuĩ. Mũtugo ũyũ ndũrĩ tu kaunti-inĩ ĩno, ĩndĩ onjoria matũra-inĩ mangĩ nĩ mekĩrĩire nganja ũgitĩri ũraheo biacara ciao ũtukũ-inĩ ũrĩa mabatiĩ kũrangĩrwo kumana na mĩkora. Security ya kũndũ gũkũ it is squarely lies with the police. Na no twende akorwo borithi nĩ maranyita andũ kũrĩa nja nĩ marangĩre nginya kĩ kũndũ gũkũ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũbataire gũkorwo arĩ akĩrangĩra nyũmba yake tũtigagĩra borithi. Esther Wanjiru aratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa atigirwo nakĩo mũthenya wa Jumamothi thutha wa kũroka wĩra-inĩ gwake na gũkora nduka ĩrĩ bunje na indo ikaiywo, na kuma hĩndĩ ĩyo kĩrĩro gĩake gĩkoretwo gĩkĩorerwo na mũhũthia amu ona thengia yake kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtũrĩte mũrũmanĩrĩrio wa nduka ingĩ ibunjĩtwo. Kĩroko ndoka ngorire mĩrango ĩtuĩtwo, mũrango wa mbere ũgatuo ũkagwa thĩ, ndacoka ndakora kamũrango kangĩ kũrĩa njigaga indo ciakwa store ũtuĩtwo, gũkarutwo TV yarĩ nene nyonaga DSTV nayo ya ngiri 26 plus mĩtũngi ya kegi ĩna na bombo igĩrĩ igathiĩ, gacoka gũkarutwo tũnyamũ tũngĩ ũguo tũmĩcuba twa njohi spirit iria twaigĩte kũu ngũrũ. Ruo ta rũrũ no rũraiguo nĩ mĩrĩnjeri na mĩguĩ mbogo arĩa makuithĩtie borithi mũtharaba wa kwa gũtacũkia ikinya ona thutha wa gũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno. Kiuge atĩrĩrĩ mũge ona ithuĩ atĩrĩrĩ matigatũingatage ona ithuĩ twĩraragĩrĩrie gũkũ korwo thirikari ĩtena wĩra ona ithuĩ no twĩraragĩrie ona nyumba kumi ona ithuĩ no tũbote kwĩrarĩria. Aĩkorwo borithi itikũrũgamĩrĩra ngarama ya kũiywo matwĩre nĩ atĩa tũgwĩka tondũ corona ĩtĩngĩtũma atĩ crime ĩthiĩ na mbere kĩ ũhoro wa crime around the area tũtikwenda. Kaingĩ watho wa curfew ũrakorwo wĩkĩrirwo mũno mataũni-inĩ kũrĩa biacara ici irĩ na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩerera hatarĩ gĩtũmi. Nũ ũramaiya? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.